Mwiroreri ni muthi wa Juma na uria tukurehagira tabarira ya turumanire na riko-ini ritu umuthi kuma mukawa-ini wa Eagles uria uri Ruiru tugukorwo tukiruga thamaki ya tilapia. Twarana na ithui ikinya gwa ikinya umenye uria iharagiririo na irugagwo. Njitagwo George Muturi na the chef by professional. Na leo umuthi ndenda kumuonia turugaga thamaki ya tilapia. Tilapia ito tumitinagia guku guo nigetha ihota kuhia kinya thiini. Tondu ungimiruga uguo utatinangitie ndingiingiria maguta thiini ni ukumikira ndimu umitiririe mai ma ndimu nayo mai ma ndimu maya tumikagira ni undu ndikagi na karufu karia thamaki uiguaga inako umitiririe kachumbi handu ha gwikira spices iria andu mekagira uguo tondu andu aingi matiendete spices na riu twarikia uguo ni uguka wakie riko riaku haha nigetha twambirie kumiruga na thamaki ino turamiruga iri fry tucoke tumikire iri yukere stew koguo tukumikira maguta-ini uke wakie riko riri ringi haha no wikire maguta maku haha woka no murono aturathie wikire maguta maku hau maguta macio ni makuruga thamaki ku deep fry ucoke tugetagira maguta macio mahiuhe ni uguka tukarange ga sauce ga kuruga tilapia no itu stew wekire maguta haha no murono wandireka no we gitunguru giaku haha areka wekira gitunguru giaku gituke golden brown ugoka ugekira nyanya ciaku haha wekire nyanya nyingi muno tondu ungikira irio ciaku nyanya nyingi to cio ni hanaga ta ya ganda ni undu wa gwikira nyanya nyingi ugekira hoho ciaku haha no murono waturathie ikinya gwa ikinya kwa tilapia yaku haria rĩu maguta maku ni mahiũhire ukamĩkĩra haha maguta-inĩ maya kahora ona ndamĩkĩra hau kahora njoka mũthikĩrĩria wakwa no ũrona tũrathiĩ wĩkĩre cumbĩ haha gacumbĩ kanini kamĩoga kahora ũguo ũkarora sauce yaku ndĩkae gũcura ũkamĩkoroga rĩngĩ amikoroga ugacoka ukoya tumai ikigena ga stew wekera tumai ni hotete gukorwo njikarite ta miaka ta 10 uguo thiini wa urugi kejuge thiini wa urugi ni wathi ukurite oro wega tondu ni wathi ukumiagira na kuruga indo ingi makitu ni hiri na sauce itu haha nayo werathi na mbere na kuhia no wikire kadania haha riu sauce itu ni yarikia kuhia kareka ya beruta maguta wega ukamikira haha hari sauce-ini yaku ni weyo twaikira hau hari sauce-ini ha etikipati guikara ndagika ta 5 nigetha ikorwo ya nyua sauce ino wega ikorwo ri soft thiri ya kuruga thamaki ni ndimu ungikira ndimu thamaki-ini yaku ndiri kabu na kanini gikorwo nako ni weno thani itu twikagira tilapia itu na itagwo Swiss roll ni weno muramiona haha thani ino na thani ino nigetha tusafu thamaki ino twambaga kumihiuhia mwaki-ini nigetha thamaki iyo igathii iri hiu mwa tumaguta twandira mekira tumaguta tunini ona gwaku nyumba irio ni ciendaga gukorwo igisafu uria ciagiriire iri njega na iri hiu mundu anyitaga na gitambaya twana ni cuma nwe gucine kaigirira hau uguo ugacoka riu ukoya thamaki yaku thamaki ni weno ukamigira haha iguru no thamaki yaruta ndogo na riu thamaki ithiaga hau ikacoma itogete uguo ona thamaki ndu wathi nakua ngwihoka muthikiriria wakwa ni watwarana nani ikinya gwa ikinya uguo twarike kuruga thamaki itu ya tilapia stew na no ngene muno mundu wothe thiaga thiini wa kameme nigetha ugathi ukiuhigaga ona uria ku mucii na ugathi ukionaga uria irio irugagwo.